niguo karatiguo timono takururia adawani turaiguana na shu muthurio wikarite hana mutumia gotire mundu ongiuga ati we 100%. Gotire mundu 100%. He handu mundu wothe akoragwo atigitio hanini. Na niguo akiuga ati ndiratiri goro mwathani wakwa ngithima mawega na mauru ndaguthaitha mawega mwana wakwori okorwo William Ruto niekite mawega reke mahinyiririo ni mauru nigetha mawega monekane mauru mathie thi nigetha maica mathi na mbere magithia na mbere tono gotire mundu we muthuri we haha na mutumia here mwa ukorwo na ciana cia university na ni urenda fio ni onete future yao ni njega here mwa wikiraga nyumba ukamera kuma umuthi tumaundu tu turekangaga funga mshipi nigetha Njoroge athome funga mshipi nigetha Waithira hari arenda kuthi KMTC atofore nigetha ki Njoroge ariki university na Waithira arikia kuma hau wikarete muthe ukona ucio Waithira na Gakari aikira mawega magoka mamumite thutha ni kuonania thuri na andu itwarari ndamuthaitha reke tutigage kuroraga o mauru reke ona ithu tuga celebrateaga o uria wendaga gu celebrate gwaku nyumba ati rimwe ukona he handu rekite no tutiguthinikania ati mwana na kirae tumaikania na kuuja ati mathie ni undu wake tugire twaria wa mwega ta wa muru yes ucio ni agithire but two kahagarari oho he mawega mamwe na no araruta wira hey ni okire na Alice na Kawajiko na muramona waheshimiwa mashinani wa murathe guku na magioka matioketi uguo na maikarite wa mwega ta wa muru kirikiriria hindi mwe wa 2027 iri 27 iri kura sigigioka sigitaro cia Mwai wa Kibaki sigitaro Ngai wa matune sigitaro tuigananite na mweno uyu ungi sigitaro tuigananite o hindio wanarari ukweli wa Mungu gugioka gakaunte kama mutakoi geta gothara kanithi gagioka akigwa pa Mwai wa Kibaki akigira bu ono mothe o hindo tuikarite kuroka thara kanithi iraikira na gyothi kirathi na mbere pa what is wrong with that neka yoka na muiganania ocio okia gituiganania hindi iyo kanyumba kau kanini ka mobi kau okira itunyitirira ria bareria nene yagite gwa kurira kau kanini gaturikanie kamuhiriga kau kanini gatunyitirire tukiambarario ona hindi yao yakinya tukaigaga even your brothers and our sisters tutige kinyururi na kumenereria andu aria angi ati hindo ciothe no tuiguru apana ona kau kanini tugukenda tondu no tuwi ati no ugacoka ndungi na guthie wega ona ithu twikiambu turutite president maita meri true or false anarari oe ona ithu turutite maita maigana rekio no makamenyaga ithu tutire uru ona gioka kwanyu no sawa Ngai amurathime Ngai agikanenda gicoke gwitu no sawa Ngai amurathime andu arari hau no turi ni muri nyonaga guku maturaini tukiaria na inywe no tondu muri athuri na atumia reke tukaroraga maundu na muturute ithui tuikarite haha nderie Kawajiko na wa masukuru tigana bebe kururia no ni bebe kururia na mundu wetagwo Wanjiko no wana athuri ameretwo nyumba 10 gugikinya kahinda kangi ni ithui nyumba 10 mutige tunyite wega toni nyu tukamurera ciana cianyu nacio cioka ni ithui makahoya gakirira na tukamonia kuria maguthie na mbeca cianyu icio ciero cia maturaini iria ciaririo haha mukanyona kuria ngirugana iti tondu nyu ni nyu mui kuria thirikari ikoragwo igika miradi ni nyu mukagira kuria kiroko mukamenya niko gokuirwo kana niko gokwena uhiki na tigo guo ati ungisemania na mundu murwaru wewe wa nyumba 10 ukota kumwikira ngari no mutware thibitari utakuria mundu ndu tondu wina kanyamu mohu niguo kana tiguo ni kuonania horo cio ni tukurora
Kerekereria sifo wale tuko hapa siku ya leo, wale watu wote wametolewa kwa mtandao wa Inua Jamii. Niye nugameire maundu macio kuria bunge. Niandikio hiyo majina, ikimalizika hii mwezi watakuwa ndani tena. Hauneni koigi. Ni uhorasi utoko tuthondekete. Wanarari oi. Na William Ruto ni atumanite nyumba-ini ino, ni mukumuigua tondu nitumwirire tuka kwaria na those people who matters at the grassroots. Mheshimiwa agerekereria mburu wa Kahangara, kungikana kinya wewe ikare na andu aku, ni njwe no uremo gutwara mbugi ino yothe kuria gwitu tumetaga ru ndimuonie githweri kia kuria Thika tugaga mbugi ni kuga andu aya mbugi yote tunaweza kashindo kwenda nao wote State House, no ngirumo oguo hutie ni makarehera andu aya angi ndumiriri ya William Ruto, macho kwa macho, uso kwa uso. Mungu ambariki na mpende. Asante. Makofi kwa Mama Simba. Siamueleza maneno mazuri. Haya, hauarikia naho tukiuma guku nitukugayana na locations andu aria meguthie thingira wa iregi kahinda gatari kunene. Tuko sawa? Tukole mwana guthie thuothe rimwe no nitugukura. Wale tunaenda safari hii, safari wenge uguo maita ta maigana na kila mtu atakuwa ameenda, lakini kuna wale wataanza na ni mathaa turatara tutiri kuraihu muno no horo ucio. Si hapo ni sawa? Hau hangi ni twaheo horo. Yuti aiguira horo. Kindu kimwe ndani takigerete kwa uraihu uguo arauga atiriri. Kwi hindi kwari kindu gietagwo tinga. Ni mwe tinga. Ni mwe kara gitoguo karia gatwarithagio uguo. Kari kau. Ni mwe ni kameretio ni kindu kingi. Kameririo ni ki? Ni njogo. Yeni. Akitigana na tinga ekemerio agikorwo thirikari ni kati moi wathanaga hindi ona njogo. Joka hindi yake Kibaki athimarero guo akirora akiona haha kare uria kararia hane mundu gwitwo Kibaki agioka akiuga Kibaki agikorwo ningi handu hariku thirikari tiguo guoka 207 gukigia kaheho guo gaheha icio ekono urakia kamwaki kana ndakiria kamwaki akia kamwaki akirwo kuja coalition ugithondeka coalition agikorwo ningi ha thirikari-ini. Haya, turoka hindi ya Uhuru ninge turathie ahotwo ni Uhuru araungunya Uhuru arikunywo araiguanga ni njagire thayo aramwira arakorwo ninge kundu kuriku. Haya, gutiragukire William Ruto na akiarathie ni amuhota nake ninge aramutindika kuroka jenzi kuroka ki ninge arerwo ki raihira ndari akora nja wa thirikari na niwe munene wa opposition. Inyi murenda guthie opposition mugekete aiko munene wa opposition yethaga kamweke gagucoka thirikari-ini rĩngĩ tukumenya rugari uria ukoragwo wi handu hau. Rĩu ithuĩ tuguthie opposition tutige kamwaki gaka ga thirikari maendeleo maratutũrĩte twĩrirĩrie matuĩke matigũkinyana rĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Tunakaa hapo ndani, si ndio? Haya, rĩu twathiĩ gwĩ kijana ndikumwĩta ũguo etwo nĩ tondu Alice akĩrĩ ũguo o Kawanjikũ karenda ko kugĩrĩria atĩ nĩ mono gĩthiĩ ndauga nĩ Kawanjikũ. Twite mheshimiwa wa kuria Gatundu North, mheshimiwa Kururia na kuu niko gwetagwo kiri. Simpige makofi ya Kururia anaposimama. Karibu mheshimiwa, mzungumza na wananchi wa Rari. Thank you. Tuholele mheshimiwa witu ruke. Turuga mbere iguru tuhoye. Turuga witamburukie moko riu nigetha thakame igithie niwetamburukie wega rorai mwena wa bara inyuothe ni murorete urugamite uguo rora mwena ucio ungi wa na guku kianda ni warora ni gucoke undure gucoke wikare thi na kuu niguo ki maundu maria mario haha ni anene yakwa ingiongerera undu ona umwe kana ndutarite ni nguhitia na nĩ mwaigua irumiria maranema makanjĩta mũno nĩ kuga ndiagĩrĩirwo nĩ kwaria meho na nĩ ũhoro wa ma tondũ niĩ thurĩtwo rita rĩrĩ
Nduikite MP miaka 2 peke yake kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Aya angĩ nao nĩ two-term. No ndi munene wa Wamũratha. Kũu ti kũroria. Wamũratha ona angĩthiĩ kũ ona thiĩ kũ, niĩ ndĩ senior wake. Nĩ ũhoro wa ma? Na gĩtũmi gĩkĩ niĩ nĩ ndathurirwo 2017 ndĩ MCA wa taũni ya Ruiru. Na akĩarĩ raia. Oguo agĩthiĩ gĩthurano gĩake kĩa mbere, niĩ ndathiaga gĩa kaigana. Ngĩcoka nĩ niĩ ndarĩ mũnene wa MCA anyu othe Kiambu yothe, Chief Whip Kiambu County. Hau nĩ mwaririkana? Gũkũ nginya MCA wanyu wĩtagwo Nyũtũ twarĩ nake, he kũngĩ wĩtagwo Karicu twarĩ nake, na acio angĩ nĩ mũmoĩ, githĩ tiguo? Na ndigũcokera kiugo ona kĩmwe maicinia mauga nĩ tondũ ngũkorwo ngĩmũnogia. No nĩ ngwenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ no niĩ mũmbunge ũrĩa independent Central Ng'ima. Kawaji korwo nĩ ndĩrethũnũra. No nawe korwo nĩ weri. Ugaye. Ũthiĩ gĩthurano mũthiĩ na William Ruto na Kawaji kwa macukuru ayo othe mena UDA na inyuĩ. Mwena ũyũ ũngĩ wĩna Uhuru na Jubilee na timu yake na macibũ maya mo. Na system. Na cartel. Na deep state. Namranyita na dynasty. William Ruto Deputy President kimwira wikare mwena ũyũ na kĩama gĩaku. Nake Uhuru Kenyatta President na timu yake kimwira wikare mwena ũyũ na andũ ao ngigerera gatagatĩ ta mũthuri David. Tiguo kũroria. Muranyita. Na nĩgetha mwĩmenye niĩ ndirĩ itherũ. Kĩama kĩrĩa inyuĩ mwathurire kĩaya kĩarĩ namba cigana? Gwakwa kĩarĩ namba 3. Na niĩ no. Ũguo niĩ na William no mũnene. Ule. Ego wa madaraka William wakire mũnene tondũ gĩtĩ kĩrĩa ikarire nĩ gĩtĩ nĩkĩo kĩnene Kenya ng'ima. Na mũgĩtĩkĩrie ndikanyanĩrĩire tondũ mũthuri ũyũ ahikanĩtie Gatũndũ North. Ndĩ gũkũ nĩ ũthoni. Na ũthoni ndĩrĩkagwo atĩa? Naguo ũtongoria umaga Gatũndũ. Ĩti wega. Rĩu no nĩ kwenda ndĩmũrie ciũria igĩrĩ na mwanjokeria no gũikara thĩ. Nĩ mũkũnjokeria? Kĩama kĩa UDA na president wakĩo etagwo William Ruto. Na niĩ witũ wa independent twarũgamĩtie Wanjakoya. Na mũhunjia wĩtagwo David Mwaũre. Nĩ mwanyita? Witũ wa independent etagwo Mwaũre nĩwe warĩkirie. Na arĩ mũhunjia ena kara. Na Wanjakoya makiuma na thutha wanyu agĩtũcinda. Wa UDA agĩtũcinda ithuĩ. No niĩ ndĩ thirikari-inĩ. Inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ kana mwĩ nja wa thirikari? Arĩa marauga one term rĩ, mũtũtigĩire president wanyu ithuĩ twĩna Raila twĩke atĩa nake? Ithuĩ andũ a independent twĩna Raila rĩ, twarĩ nja. Mwaima rĩ, tũkĩike na Ngai arorathima Rigathĩ wa Gachagua. Tondũ korwo ndarehire wana ũcio arehire, niĩ ndingĩingĩraga State House. Tondũ arĩa maigagĩrwo mĩtego nĩ ithuĩ independent na Raila. Nĩ mũranyita?